Nĩguo maũndũ maikaire itũra-inĩ rĩa Kale Mombasa, mũhera mũru ũrĩa umanĩte na mũberethi wa gĩko ũrĩa ũrĩkĩtie kũhũra na kũnyũrũrũkia gĩko nyũmba-inĩ cia aikari oro hamwe na iria-inĩ. Uko na hii shida karibu sasa miaka miwili. Harufu zote zinaingia ndani ya nyumba yangu. Na majirani wanakasirika na watoto wadogo wakienda madrasa wanakanyaga. Jirani yangu wako na watoto wadogo hawajui maskini. Haya ni magonjwa ambayo yanakuja sababu ya mazingira machafu. Gĩko gĩkĩ kĩigĩte aikari ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Amwe arĩa methambĩire maaĩ-inĩ marĩa mahutĩtio nĩ gĩko gĩkĩ marauga nĩ manjĩtie kũgĩa na mathĩna ma ngothi na thĩna ũyũ ũtangĩninwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekana kweha makĩria. Tunashangaa kwa sababu haifai kuwa hivi. Na hii ni heritage area, ni mahali ya kujivunia. 6 months down the line hakuna kitu ambacho kimeninio. The only thing that we have seen is contractors wamekuja wamefanya baseline studies kama mwezi mmoja mwezi miwili alafu basi everybody has disappeared. Ateteri ya ihoto cia marĩa maturigicĩirie marakuithia thirikari ya kaunti na rũhonge rwa kũramata marĩa maturigicĩirie mũrigo wa gũtebeba wĩra-inĩ wao na njĩra ya kũiga aikari ũgwati-inĩ ũyũ. It's a disaster that tourists are walking in these conditions. So we request both the county government and the national government and NEMA take this very seriously because it's gone out of control. Tumehusisha NEMA, tumefanya hata mikutano na NEMA, tumefanya mikutano na county government, tumefanya mikutano na National Environmental Complaints Committee, lakini mwisho wake hakuna kitu tunafanya. Sasa iliyobaki mwisho labda kwenda koti. Thirikari ya kaunti ĩno yugĩte nĩ yamũkĩrĩte mateta maya na nĩ yanjĩrĩire mũbango wa kũrũnga mĩberethi ya gũte maaĩ ma gĩko ngwatanĩro-inĩ na bengi nene ya thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.